kiumia githiru tauni ikoragwo ihoreire ya mudoro mwina wa gatundu ya muhuro yarahurirwo ni mbica ya thuri na atumia akorwo makirurungana amwao maguru mao makiremwo ni kumanyitirira no uritu uria maroiga wi ngoro-ini ciao waheaga moko mao hinya wa kunyitirira mathigio na maikarite thi magitetia thiriti iria haguranite gatagati kao na aria makomborithitie broti yao na guoya wao ni ati kwina njama ya kumatunyukithia utonga wao undu uria aikaria mudoro maroiga ati uconorithite itura riao Nyubeno imwe ya iria guru muno tauni ineno inanagio ta nyumba ya blue. Mwakaini wa giri emwe magana keda ma mirongo itandatu na kenda gikundi gia atumia mirongo ena na atano kianyitanire na gikiambia kurutaga wira wa mafuti. Atumia aya nio mahandeire andu aingi gicunji kinene gia kahua na macani maria mega tundu. Simon witu agatugita tugagithie hau kiharo twathiaga hau kambi. Toga ikarathi agatura turathi wira kwangania ni mukwenda I ni tukwenda tugagithie na tuhiu twitu na tuirio twikondo tugathi tugakirimira cai tukarimira cai tukarimira cai mugundo cio amuthuri cio athiragia na muthenya twari hagwa sirigi na thumuni tugithie ugwa twikinya sirigi igire igithie ugwa ikinya sirigi thatu ugikinya sirigi thatu ri niguo nie ndathire ngihika kwende magacoka magathie makagura miti magura miti magatema magacina makara magacina makara ri makaiga mbeca icio nicio mahotire gukorwo makigura broti iria na magiaka riria mutumia atanyitanire na aru nake magithie kurimia atumaga mwana wake amunyitirire makiambiriria mari na kariko gatumuthiaini makarugamia nyumba na mbeca iria marongania no maita mahigarori ya mbere mugundaini uria mari make gukigia na mugayukano nuthu yao makiricukwo na no mirongo iri no mwe manyitirire kioneki gia kiambiriria makiguithania ati mahiga marori ya mbere tondu magurite mari hamwe othe magayane o mundu inukie make mureba wa mbugua no atuirie mahiga make maria huthirite gwa kariko riake na rimwe ritahutagio ni kiririkano kia rugano rwa muturire wake ithu ni twaimaga ikeno cia mitheba miingi tondu nginya nguo muthenya ucio ndukuhuro no koci na gikote riu ri ni twaimaga ikeno ciothe tugecuma tuthie ngurubu nigetha tukona ki kindu gia gukaria twakura kuri gikundi gia atumia mirongo iri na umwe aria matigarire kwambatia nyumba macokire kumenya ati kwari kuritu gukira uria meciragia mambiriirie kuhimbiria mawira ona maritaritu niguo mone mbeca cia kumirikia na gikeno kiao kiari riria yaigirirwo mabati wari uhotani munene to kuri o indi kuri itura rigima ria mudoro tondu yari nyumba ya gatano na niyo yateithiriirie hari kwiyumba gwa tauni ya mudoro amebaya mari na cia ciganaine na o mutumia akua atigagira ciana ciake na gutiganira guku nikuo gwatumire athuri maingire gikundi-ini giki makiihuri ithenya ria aciari ao ngoro ni ta muthuri uyu tumunengere ri itu andu arugamiriire cia ya mami wao ri ide no gakirwe muciare wike eguthiaga ire ciana ira ciothe iku ona ngoro ni ngirika ni magana matano kuri wina ciana ithano na no muhaka hutia ciringi iriku tutiikaga ohinga ona umwe tondu tumeraga mbeca ici twamugaira mugatigirirwo nacio me mucii ni mwamanenge ni mwamanengere kuri ukinyagirwo ni magana matano kuri ukinyagirwo ni ngiri tondu ci emwe ngikorwo muri andu tatandatu ri iyo riu iyo iragaya ri ithirwo guthi kugaira andu acianyu ugucoka manengereki onjori aria me nyumba-ini iria yakitwo broti-ini ya gikundi giki marihaga ciringi ngiri ikumi na ithano o mwaka ũguo nĩ kuuga atĩ o mweri marĩhaga ciringi ngiri ĩmwe na magana merĩ ma mĩrongo ĩtano na hau nĩho ndũgamano yambĩrĩirie o kuma mweri-inĩ wa gatano mwaka mũthiru twaikara thĩ twacirire atĩrĩrĩ o mweri rĩ tũrĩ makomborithagia ciringi ngiri ithatũ na magana matano ũguo rĩ thĩinĩ-inĩ wa mwaka rĩ nĩ ngiri 43 no nĩ ngiri 42 tũcoke tũmwongerere ngiri ithatũ na magana matano cia deposit ya nyumba ikorwo iciringi ngiri 45 na magana maigana na magana matano tondu irimo ni cia cano nyumba cia mudoro ri kanyumba utangigarura uguo ri gatirakomborithio ngiri 40 mwaka
kanyo bawe wiki utagitonya giri fote ale age nao mai kobori dio 70 ale age nda kwira ida funde igana oguo gutire handu na nitoranagiria nao ona kwa jona tha isi maratwira atiriri tani maruka tumoni ole hokaga Umwe wale ya makobori dhetio nyubeno na kaiga kirafu adhiyote na abere na kuruga mia mwaka wake atari na rotharu wage kudigeke odole kiro igate niguki ya kira geteo. Pere ya nyuba yao makani kama agari mego watire geshujikiri ya mahozo agira guturira agari matari na rotharu wa ame bage kudigeke na meru omehere atumia na adhulia ya maro igate mashoka gerio Nairobi. Lugoro ya lugoro ya kwa. Duara ngoro yakwa ri ni runene ona ndingihota kumwira ciana ciakwa to ni ruo runene tacoka na thutha ngoro-inĩ yaku rĩu wĩ mũnyinyi to ni hĩndĩ ũracaria umenye makinya marĩa ũkũhĩtũkĩra nĩ wagĩra mũtumia nĩ mwaheo mwana nĩ mwoka haha wewe mũthuri wo ba diti ya ngoro yore yore onaga kindu ya gutaithia andu aya tono wa magirire riu ri nonga igwaru rutangi ona itangi hota kuruga nai ngari gwatiriri mwana ona ni mundu munyinyi ri na dunya kiria ndathithinaga nigetha riria ngare muoni guthie ngare ari adunya ndi muoyo ri ona ndingihota kugana ona nonga komoguo torokora riu tukakirigwa atiriri maturoretie naku na nikitugwika haha ndagika muicogithiti kuragana tugukiuragana na ithu tutirenda oguo tondu ciana citu oguo waigwa mukiru manywa njohirabu ini icio ciao na manywa njohi ni magituwe ni waigwa tutikiria kiria ni njari tuhangagika ati haha tugucoka tuigwe muigwe ni ciba murongania guku Magega kinya haku ya madhige, mageretie gucari uteithio kuma kuri ofisi itiganite, no gutire mundu wana makwatha. Shifu wa mudoro, uria we mita igana rimwe kuma nyumba-ini ino, ni umwe wa atongoria aria monagia ngata gikundi giki, hindi ciothe amemba maringaringa murango wa ofisi yake. Twamukora, atwirite ati we ti shifu wa mudoro, na mari na hindi meni, makiura. Arĩa makomborithĩtio twamatemanĩria thitango ici no gũkanyĩra nduka ciao onao makiura gĩtũmi kĩa nyumĩre na ithĩgĩ no nginye hau nduĩke he mũndũ ũngĩgera na harĩa akahakane kĩhoto gĩakwa kĩũre kĩhoto gĩakwa kĩũre njũrĩre na njũrĩre na kĩndũ kĩrĩa gĩtoimĩte kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ kĩhĩtwo kiundi kyo gatumite jo ithigi na ngiuga ndingicoka ona umuthi ndingicoka tondu ni njui arokire atari tukuo twiri na riu ni agire tukuo twiri arutite ha arokire atari mugunda muthuri ucio na riu ni aragire mugunda na araka arutite ha o hau wakiri wa home gikonyo uria wi haririe guteithiriria gikundi giki gukinyira kihoto oigite ati kiohetwo ni watho uria na njira nene ukoragwo gitirite mukombori gukira mwene nyumba kana mugunda agire guthie igoti twitaga business premises rent tribunal kana igoti ria ukomborithia no kombori wa nyumba atware iteta kuri jaji wa igoti riu akiuga mundu ucio ni aregete kuriha nyumba na no nginya akorwo mundu ucio agite kuriha nyumba ya biacara mieri ĩrĩ amuhe notithi ya kuga ni akwenda ume nyumba yake tondu ni aregete kuriha nyumba mahita mieri ĩkĩrĩte ĩrĩ tondu ona umuthi ndikumuhitha tuma tukathari mabati meta gututwara kuria megututwara matutware na niguo tukwendaga no mutwirire ati uguo ti wega ĩĩ uguo niguo tuma watho wa umundu ona watho wa kimabururi ndugwitikiriti uthi ukonyere mundu ifati nyumba nigetha urirwo kana ati nigetha ume kuni kwaga umundu na watho ndwitikiriti kuri athuri
na tumia ya thafari ya gwetha kihoto ihana tegukorwo ri ndaya no ngoro ini ciao mwihoko ria makuete ni ati muthiaini no magagikinyira girifotera Inoro TV de Modoro gatundu ya muhuro county ni ya Kiambu jetagwo waweru wanyabura.